Mĩhang'o ya o mũthenya ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo taũni-inĩ ya Nanyuki, ona gũtuĩka nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra kuona mũthenya nĩ ũkũrire. No nĩ hĩndĩ kũrakia kĩharo-inĩ gĩa Central taũni-inĩ ĩno, andũ ethĩ makĩharĩria na mũbira na neti, amwe ao nao magĩcokereria mĩcoro ya mĩhaka ya kĩharo gĩkĩ. Angĩ nao marĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwĩkenia, mũthenya ũkĩinama marĩ o kĩharo-inĩ gĩkĩ, na angĩ nao marĩ biacara-inĩ nĩ amu kĩharo gĩkĩ o ũrĩa kĩragĩa andũ noguo kũrĩ na mĩeke ya thũgũrĩ. Na kĩrĩa kĩrehete andũ ethĩ haha nĩ mathako ma mũbira wa moko ũrĩa wĩtagwo volleyball, na makambĩka kwĩnogora o kahora kahora mbere ya mbĩtĩka cianjĩtie. Nĩ taũni ĩno, no nĩ town center, rĩu haha kwĩna kabira ciothe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ haha, koguo mũndũ wothe ũroka ũguo rĩ, naigua harĩ biri gũka gũthaka. Gũkũ wĩtagwo Central Park, gĩkĩ timu ya haĩtagwo Nanyuki Warrior. Mũbira wagwa mwena wanyu thĩinĩ wa harĩa hacoretwo, nĩ kuga mwena ũcio ũngĩ nĩguo wagĩa na point ĩmwe, na haha gũtiramakania ũrĩa ĩrandĩkwo, nĩ amu ona tĩri no ũtuĩke ibuku na karamu nĩ rũkerecũ. Ũngĩrora nginya macambĩki nĩ aingĩ mũno haha, tondũ nĩmendaga gũka kuonera game, tondũ mũndũ rĩngĩ ndarenda gũthiĩ na kũu rĩngĩ macoĩ-inĩ kana kĩ. Volleyball wanga hapa mzuri sana na mashabiki wengi sana, ukiangalia wewe mwenyewe na kwanga wengi sana ambayo wanacheza kama competition, inaleta uhusiano mzuri, tunaenjoy. Masaa ikifika ya jioni 6 tuna disperse tunaenda nyumbani. Kuma hau mbĩtĩka ikanjia, no mbere ndaya no nginya o mũndũ arute ciringi 50 mbere ya gwĩtĩkĩrio kũingĩra kĩharo gũthaka. Maruta mbeca icio marutaga rĩ, nĩ tũrengaga mbeca icio twarenga rĩ, nĩ citeithagia ikaigwo handũ, na kũrĩ iria tũrutaga registration cia 200 o mweri. Arabu rĩu nĩ tũrengaga, rĩu o mũndũ arengagwo ciringi 10 haha. Ciringi 10 icio rĩ, mathaka andũ atatũ mwena na mwena atatũ rĩ, icio nĩ ciringi 120. Mbeca ici ikaigwo nĩgetha mũbira watũrĩka ĩgathondekithwo, wathira ũkagũrwo, neti eka atĩ ĩgeka atĩ. Second rĩ, mũndũ nĩ ekaga atĩ akagenyũkĩra kũgũrwa, mbeca icio nocio cimũteithagia. Ũguo nĩguo rĩu kũthiaga ũguo, ti atĩ no mbeca cia kuoya atĩ ikaneanwo mũndũ atĩ marĩa, no nginya tũrenge. Kuma hau mbĩtĩka ikanjĩrĩria, ikagucĩrĩria mũingĩ nginya ũrĩa ũikaire ithaku-inĩ cia matuka marĩa mariganĩtie na kĩharo gĩkĩ, na mwahotana ikandĩkwo haha nĩguo ithabu rĩtikahĩngĩcane. Kwa ihinda rĩrĩ no arũme tu marathaka, kuona timu ĩrĩa yarĩ kuo ya atumia nĩ yathirire, no wendo wa mũbira no hinya ũgĩthira. Twathakagĩra gũkũ Kanu ground, no tũkĩimwo kĩharo, no nĩtũrarĩ twĩkire nĩtũkũheo harĩa. Timu itũ ĩtagwo Nanyuki Starlets. Nĩ twateithagia mũno tondũ akorwo nĩ ladies rĩ, aingĩ nĩ morĩte magathi njohi-inĩ. No na rĩu ona kũmacokanĩria nĩ nemetwo na nĩtũretwo mathako kũndũ kũingĩ na kũingĩ. So mathako nĩ mateithagia mũno tondũ nĩ tũgeragia mũno kũgirĩrĩria andũ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia drugs na ũhoro nginya wa njohi na kĩ na nda citarĩ njĩki atĩ. Nduma ĩkiuga nĩ ĩingĩre, athaki aya hamwe na macambĩki mao no kwĩyohora o mũndũ kaihũ na kwao. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ maugaga mathako nĩ mateithagĩrĩria kũnogora ciĩga, kũhoreria meciria hamwe na maũndũ mangĩ marĩ kĩguni mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Na rĩu kĩũria no kĩmwe, hihi we ũinĩkagĩrĩria mũthenya waku na njĩra ĩhana atĩa? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Central Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.